niki gitumaga rucini ngiukira ngaigua ndina kanua kaniaru arauga dry agacoka koiga atiriri and is it normal kugia na ngai na mundu ucio ndai na homa frequently? Very good. Ungikona mundu ngaraga kanua rucini kana utuku no muthenya oka ndari na thina ongiri it is most likely andu acio nio twitaga mouth breathers. Kwi andu mithemba iri. Kuri mundu akoma ahuhagia na iniuru na kuri aria mahuhagia na kanua. Na ndwagiriirwo ni kuhuhia ni kimwe kirona. Oyo ni mouth breather. Oyo ni mouth breather. Ndwagiriirwo ni kanua ri ndwagiriirwo ni gugaikara ke open. Two things toria wona mundu ndangihota guikara te kubucia wako ndurahota kubucia ri ndurathambia ritho akoni uraikara uhinguritie kanua muno ri ni kanua kau gatira moisturize na ni kuma komaga na koma ri bacteria nitimenyerete guikara dry ni ukununga kanua ni uguthuka magego na ni wajigia kugia gingivitis kana ukagia kugia gums ikaja kugia na infection. Na andu acio nio magirwo ni kurorwo na especially ona ciana mundu ucio no kore gine kitu twitaga obstructive sleep apnea either akorwo ena thina wa kuhingana maniuru kana allergy akorwo either ena ngai iria twita tonsillitis ici cionekanaga haria thi kana thi haria maniuru maumeire ri ciitagwo adenoids atha ukore giena nyamu twitaga deviated septum nene haria iniuru riria ihindi riria iniuru ri rika deviate hanini mundu ucio no aremwo ni gukorwo akihuhia kana maundu mangi maingi so negero kuona ndigitari nikio arahota gukorwo na kiria kiratuma auge na ngai na ndari na homa ri nitona ngai icio ratinda agisi expose okuri nginya hihi beli. Yes na heho kaundu korire kangigia beli kagia beli kana karuthingo no ndui maniuru riu ni mathondeketwo gucunga na kanua gatiracu niguo wira wamo na mairitite kari ugathimura ugate rukunguru by the way one urangata shesheni hakuhe nawe.